Mheshimiwa wa Muratha na nigetha wakija haha waria na tugucokeria ngatho ni undu wa gukorwo kunyitanira na ithuĩ ta andu a Kijabi na nigetha warikia ni gutwitira gavana. Karibu sana mama county Mheshimiwa wa Muratha. Kujeta ujete mwathi ukajera dige mothe mathe we kuere mutharaba wakwa ngume thutha na nigona muoyo negotoria nejoene mundu wa Canada tutiratora na please o taoria Jesu wa toririe dagerera makinya ne maku egotoria nejoene gotoria. Your Excellency, the Governor of Kiambu County, Kimani wa Matagi, na si rawena kegoko, MCAs, arame ukete, atongoria thirikari aria mekuo, ahujia arama atongoria igongona aria muthenya wa umuthi, andu aria mehereirwo ni ciana ciao na nio Joseph Buru, Peter Mwaura na Bernard Kinyanjui na andu othe arari muriega mwathani agocwo Ngai ni mwega na hindi ciothe rimwe ni kurigaga kana no mwega no andu aria metikitie Ngai ni moya ati ona riu kuhana uguo kuhana Ngai no mwega tondu gutire ruo ruigana guthika mwana gutire ruo mutumia aiguaga kana ona kigo kia Ngai kiaritio horo wakio ta muciari guthika mwana wendo wa mundu wothe wi thino ni mundu wothe agathikwo ni ciana ciake ukuru-ini wake mundu wothe wi mwana na muno mutumia ahutagio muno riria wona mwana warika ria mwana waku ukegeria kwikira kiratu-ini kiu ukarigwo ruo ruu rungiigana atia na tondu taya amwe eri ndirona ni arika muratha wakwa ni mukuru kumakira na miaka 2 ni ndirageria gwiciria ruo ruria atumia taya na thuri maraigwa ni undu wa ciana ciao no tukiuge atiriri giki nakio kiri giko kira gikagwo ni nature tutingioria Ngai ciuria na especially ciakinya ni horo wa muoyo na gikuo ara maria ecike itanie ni tuina tukauga uhoro wa muoyo ni wa mwathani Jesu niwe uwi riria mundu akoima thino na kugu kiuria ikigitie na kurio muno tondu ciuria ta icio ngihana to kuria muno no witwo ugacokerio nawe urenda kumenya na tondu ndukwenda guthio ugacokerio nikio muini wa rwimbo arauga no reke njiganire na ciugo unjiraga mothe mekikaga kwa wega kurieti kuguo kuri family wenda kumuhoera Ngai Ngai uri uturaga Ngai uri uramenyire ciana ici igikua na arona magikua na gutire hathara igana gukuithia mwanake tondu mano mutare ni mbegu cia ciana cigana wate haha tondu mutumia ataciara twana twa mahatha mwaka umwe mutumia ciara twana tuigana o kamwe mundurume wibangite biu mwaka umwe aciara tuigana na mutikanjokerie kwenda aja ndikwenda gucokerio no nyende mwicirie hathara ria twathie ni undu wa wira uyu warutika haha no tukiuge atia na tithwe Ngai tungira Ngai etekire ciana ici ihuruke ohoro ndoge kwenda kuga ndarehe macakaya makwa nie na family yakwa muthenya wa umuthi na ndatumwone Mheshimiwa Kahangara ndari bururi-ini kamite yao ya bunge ya cohesion ni mathiete kuria South Africa na mahinda ma rucini ni ahurire thimu na ndimurie ni ndiroka mathiko
ajira njoke ndimuririkanie macakaya make tondu we kuma kiambiriria ni murakiri nake mathire o Sunday na ni okire macakaya mara murari ni gwamenyithia na aracoka araria na thirikari nene na aranengerwo ciringi 100 ria 50 kuri o family na iroka through DCC gwenda kuigwa kane guto ni gwanduma DCC hiyo ni kweli niguo DCC hau ni aranengerirwo 100 ria 50 arehe kuri o family tora ni mukiwe thirikari nayo ni koretwo gereire muno maundu-ini maya leo mheshimiwa Broka hagara njira nginye macakaya make mathire o Sunday na gucia ndirona ta magacoka Sunday riu koguo ndari area no akiri hamwe na family icio na ni njira ni okire micii kwanyu mundu takinyete mucii kwanyu ni nie na gitumi kinene kira gitumite ngoro itakinyete mucii kwanyu ni tondu andu amathikagirira bururi urathie ni maiguite ni hindi budget irandikwo ithwe ni hakwa ngoretwo ndi kamiti-ini ya githomo na ni twatindikana muno na budget iyo tondu mwe twina thina muno wa githomo kia university na formula no jero ya kuheana mbeca na kugo ni turagire na micemanio miingi mirito muno turarikirie hwae nigetha report icio ciothe igicokio ikibangwo ni undu wa budget iria iguka thutha uyu riu koguo ni ndihotete gukinya no ni ndatuire itua ati no ngoka mathiko na ni njui aria makiagiriire guka ihinda riu ta gavana Kimani wa Matangi ndiraigua ria kirwo ni agukire na njira nene na njira okire nayo no yagirwo ni guka nayo tondu we wina mbia na ndenda tubesa tunini mundu akona mbia nyingi biu kile zima kenda kile zima tawo Kimani wa Matangi ugwikite tubakanogu aragereirwo ni gwika tondu na mbia cia kuruta wira ucio niera kono ndokire mama kaunti ikiokire ndehe macakaya nyumirerie family yo na ndute kanyamo kanini no mundu wena gitinga kingiumira githukie bururi ni kuna andu mahuragira makanjira turehera itinga ngoria ndute ku ndire itinga batinga makona Kimani wa Matangi gavana wa Kiambu County na tondu ndakigura mwaria na tiwe weyugira ni nyumuiga uria arokire na njira nene guku na aramuteithia na kurathi uria gwathie report ira nikikona nayo kuma kuri national government ni ati farafara yo ere project ine ya Mau na ere project ine ya Mau nera tuekire ati farafara yo hau haraguire no muhaka ni he gucenjio o uguo MCA wa Nyonga farafara yo yakinya hau kuri mubango uria igucenjio naguo nigetha yukerike muthenya na muratuonire aishimiwa a Kiambu tuthiete State House kiuria gitu kiario kimwe farafara ni twerirwo mai ni twerirwo maundu mara mangi ni twerirwo riu reke twambiririe tumenye project ici ambiriria ni kwenda kuga undu uyu umwe wigi farafara njuge atiriri MCA ni waria haha na wera Wanjiku warari muno uhoro wa farafara MCA ni kwenda gukwira Wanjiku warari ni anogire ni ngano cia bara ida turari kuria kwa mheshimiwa kana kwa president ndirarikana nie ni ndoririe waziri wa farafara kana network-ine cia bururi uyu kuria bara ithondekagirwo kana mapu yo niri rari nindi ndamuririe kiuria kiu akinjira niri ngikimwira gitumi kira ndori uguo ni tondu rari ndona kata network-ine ya bururi uyu ora bara uma githunguri ukaga ya turumari ngirira hau riu ugakiuria etatari kurayora utirekwenda kuga ni uyu farafara kwena cia national government ya Mau korana cia county government iria gavana hihi kwari horo wacio na ne gukire na cia MP uri okire wa constituency ino na mwathurire kindu kira gwenda kuhoya atongoria aria tuthuritwo nao andu ni anogie ni ndeto andu na matiwe nere ko ya Matangi nere ko ya Ruto ne andu arari matirenda kumenya nere ko yao marenda fara that is what is important for now na leo ni hautira asinira to ni ndire Eure na juge ori awena fara ai hokeyo andu arari mathafu maito otara mutungateri auga mundu ni ikarire gitikire athurirwo na ikarira wega ritero noni mama kauti guku Kiambu gutiri ungi no gwakinya 2027 ngokana iratathi riakwa tariri ndimutaririe mumagire kiahetũkana nie kuo ringi kiarema amrathathi ugithiaga tondu andu aria matuheire iti no thomaki wothe thi no uheanagwo ni Ngai na Ngai aheaga mundu uria kwenda ihinda riria kwenda na gitumi kiria kwenda uguo mundu ni agitire kiria anengeretwo no nderive koguo ni hohoro wa bara
mheshimiwa Nyutu na niwe kirega ni kumenyithio horo wa hituko wamenyithio ndio gwenda guguthaitha ngwire riu na ati horo ati andu araria ngaki andu arari ni manogire ni gavana yake ameguthe kuo area ya president eguthwo kuo andu arari matienda kumenya ni yao bara ni ri kwetare yao tatika hinda gatari haraihu makoro makiona mena bara guku andu arari sori ni muno ni na no gwenda kuigua pore ati nyue mabu yanyu no yethiage kanina barabara no na nyue ni mukonda mugera ka consistency ga kurumagiriria maundu magathie makinyirane na magatiga utinda tuki cenjia na wa muico tondu ni njui muthenya ni njui na governor gukorwo haha county ni ndugamu ikiriria na kugo njuge atiriri kwi hindi bururi uyu turaikarite muno twiragira andu na gukuruguru makiuganiriria makerana ta makaire atiri ni ithui uguo andu meroragirwo ri ni ithui turerorerwo ni hoya riria ngwenda kuhoya andu aria tuthuritwo thiini wa Kiambu County ni twitikirei turutithanie wira turute wira uria andu amatuheire andu amatirenda ndeto andu aria matienda standard ndeto icio maraheo twametirie kura tumahe tumarutire wira na niguo turaruta ni ta mama county ni mwe tufesha tukoragwo tunini milioni 7 pa constituency mwaka no tufesha tunini no ndirageria gutugayana uria tuigana taruka basari ni kanini muno hario mbeca icio he basari na gakoo kanini uguo MCA cia neira nimetagira mafomu 20 MCA okia rehe wodi yake riu ati hana jina nagira na gavana tondu na milioni 5 cia basari ri riu garora gavana kora heana inyari ngaheana 6 mugwanja hau atirigera jindane nake okaga guithia nuthu milioni amratha guithia bilioni 8 kaunti ngima riu ndu ria ndirauga ni ati wacemania na basari iyo cokeria ngai ngatho na makiria ma mothe na nigoretwo ngira andu aria me ground mararuta wira ucio kana riu kau kandigwa karege guthoma wabici-ini ya mama county muture mucokagia ngatho kau ndigukahe basari nigetha ndigandithie gucinda gavana kau riu ndirakahe scholarship ngagaya mbeca icio ngagatwara cukuru ndigere nikarikia kana kau kandigwa a genuine orphan ngareherwo mbeca icio ndiracigaire maita mere nigetha riu onani nyoneka no gugiuka nginyite makinya macio tondu eko tugithuritwo area mwe na gavana aindukagia kwi bilioni 13 county cia kurutira andu wira na nie ndimurumireire haha na milioni 101 rucio murata tungitwarana ni mundu ucio ndari hau mbere mundu akina mbia nyingi muno mwira yangagire rimu rĩu ndu wa horo ucio gwenda kumwihoya maundu maria turaruta ta ndina project yo ndiraruta ya gwikira matangi thiini wa day secondary and primary schools nigetha ciothe ikoragwo na matangi ni undu wa breno na riu koguo maundu macio ndoka ngikaga na ni mwene njikite uguo ndwarari na onako ndigo manetie no njukite ngikagira matangi macukuru-ini na koraite kirite to tari guku ndinona ta he handu tukinyite kaira tuthiange fese ciria tukuheo no tuguthi tukiheanaga atumia ara matari mamenya uhoro wa ngaf na ikundi riu nie ndiraheo atumia ndirahe nginya thuri ara mebangite wega muthuri awecokaniriirie na ni maroneka ni maremenya acio nao ma apply ni ndiroka ngamahe no muno magekira atumia hanini nigetha kuria tutigakiurio muno uhoro wa ikundi cia atumia na ndirarutithania wira nao hamwe na andu anduthi na wa muico ndirehoya na ndirehoire muno hari mbeca icio na ndirandika marua kuri ngaf anake aitu turatinde tuking'ang'ana nao guku aya matakorwo na uru na mundu ngi mutimoe ara matari mundu na guku na niyo marerera andu bara na guku rugongo mauga anga ithuĩ guku twakiri uru na mundu na ti mundu turuma rĩu twĩ haha twetereire gavana cine jeshi riu ona matiri no horo uyu undu uria ngwenda kuhoya ni atiriri riu ni ta mama county acio ni ndenda tuteithanie na gavana uria tukumeka no nie riu nduĩte itua u aya marauma secondary mutikire tumahitĩrĩrie haha tufesa tu ndenda tuo tunini tunyitania na andu a meguku institutions icio twina cio cia technical twikange makosi manini ma moko tukamateithia kuruta twira tumini twa moko na nigetha mahote rucio gukira merugamirire but above all ni kwenda twihoe anake acio itu na muno acio maranyua njohi tumathaithe muno na tumuthaithe atumia mwitikire ciana ici arume matire wira wa ciana by the way arume mwana are makoragwo hana nyina na andu ao no agira ni waithe ni my son my boy my baby kare anduite no na arume matigua na giratha
nginya nene na gutire mundu rumenyi na wori atumia ndeithia itwende ciana ici ciko mathasi maranjuririe wa muratha ciana ici ona irua ihoyaga u na ma brother mebara brother yaku ni ucio murefi ucio winainaga uguo na nie ninde onumireire nimwikagia mere akanjira merere kindu gya kuna mundu na mwecimiwa na nyuma kumuthukumira handu no ucio no brother yakwa aya theru oti brother ciakwa riu nawe ciko ndera atumia ona irua hoyo ucio kwa je sawa ndahana ta aya theru ukora nyumba magwitagie bio tari ucio uthio mune matano haria kambe muruguo mutumia mune matano wone gutinda kambe wa keini dauga kimani wa njirwa ruwe na hone icike ciothe nĩ ngoma ũngĩcoka ũthondeke atĩ ũcio ti mũndũ mwega iria andũ acio matirenda kwendwo na atumia nĩ ndĩramũthaitha wona waku nyamũ ici maranyua nĩ iragiria mahikanie wona waku atekũhikania tiga kũmũikĩria ngoma ũkĩmũraga akue gũtirĩ mũndũ aciara mwana gathika wona ndarahikania ciara gũkũ na tũra nĩkwaga kairĩtu atarĩ na mũtaratara wa mũtũrĩre ũreheo nyũmba ĩyo imondo ici nĩ ikinya handũ ikaguthũka reke harĩa kĩrĩguthũkĩra ũguo ũgĩkora kwĩ mũndũ wĩciarĩrwo ũtiũtinda ũgĩthinĩkania mwana atekua no aciaraga mwana akoraga kakwĩ mũndũ waciaraga wakĩaga akua na wa mũico rĩu wa mũico biũ gavana mwarĩkagia maita matatũ wa mũico andũ mamenye ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũgwati rĩrĩa twarathĩirwo nĩ Wangari wa Maathai agĩtwĩra nature nĩgoka gũtũria ciũria tũgĩtama mĩtĩ tũtekũigũra bũrũri tha no nĩguo watũkora hau waziri wa gavana mwarĩkanĩra na gavana nĩ mũkũrehe mĩtĩ ĩũkehandwo waziri ũkandirikania hĩndĩ ĩyo ũgĩũka ona niĩ njete mĩtĩ njũĩ handũ ya matunda tũiyũrie matũra maya mothe mĩtĩ nĩgetha mathĩna maya matikanakore njiarwa iria igoka tũrĩhe kĩrĩa twathũkirie ciana citũ igakora bũrũri witũ wĩ mwega rĩu koguo nawe mũndũ wa nduthi ũcokere mabuku maku mana wathomire anga science anga geography ũtige kwĩhenia atĩ nduthi nditũ rĩ yakinya maĩ ũkuĩte ta wa mũratha kwenje tondũ nĩ mũritũ rĩ atĩ nĩ ĩgũthiĩ ũcio nĩ ũrimũ hĩndĩ ĩyo ũrĩingĩria ĩyo nduthi maĩ-inĩ ĩhũthagia mĩbira ĩyo wa mũratha ũcio nake ũritũ wake ũkora kũgũrũ kũrĩa kwa mbere ũgeturũrĩra rũĩ inyuĩ rĩu wĩke mathabu ĩkabongera mwena ũyũ rũciũ ũgeteithũra kwĩ mama ũkĩmũtarĩria kũrĩa ũraire angĩkorwo na Jona nĩ erire wake araire thikũ ithatũ kanua-inĩ ga thamaki na mũtumia agĩtĩkia onawe nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũrora na ũrĩa ũkwĩharĩrĩria program cia mental health no tũreke Kiswahili nao nimendete ndeto Dero Jugena kama na ndareki Dero Jugena Kiswahili ningetaka kusema kuhusu landslide ya kwamba watu wetu wachunge sana wanapoambiwa acha kupitia hapa kuna kesho utapitia kesho ama sio siku nyingine ni vizuri tusome vitabu vyetu ambazo tulisomeshwa na walimu tujikumbushe vile walisema wakati ambapo unaendesha nduthi ujue ya kwamba ukienda upitishie kwa maji hiyo mipira inakuwa miepesi na kwa hivyo hiyo nduthi itakurudisha nyuma na hiyo maji itakubeba mahali ulipitia asubuhi na hapakuwa na maji ukute pana maji tafadhali epuka kupitia mahali hapo kwa sababu anaweza kukuletea shida na ujipata wakati mwingine hata pana shimo na hiyo shimo ikuwe ndio mwisho wako. Kwa hivyo vijana tunapoambia acha kufanya hivi, tafadhali huu ni wakati wa kutii. Ukiambiwa na serikali acha kukaa hapo, hameni hapo. Wacha kuanza kuuliza utaenda wapi. Hiyo itoko githieko. Na gwitona goko muoyo waku ukirete migunda. Kwa kama wehere uragiriria bina kuuri. Na riu ndikwenda kuga maundu maingĩ nĩ ndarĩkĩria hau no tondũ naniĩ ndiokire kurehe macakaya ni makwa ndikwenda makamĩtĩ ya mathiko nĩ mathira no nĩ kwenda aciari ũrũkaniaru kana mũndũ ũrũgamĩrĩire mũciĩ ũcio mbaca yakwa ĩ haha tondũ nĩwe mũteti oragio ũkĩte nakĩ no kanua famĩlĩ tafadhali Joseph Mburu na ndĩrenda immediate arĩa aciari mehonoke acio angĩ matuĩkire nĩ kũrorwo ciana icio ciũke ĩno ndirenda kũne kamĩtĩ ĩno ndirenda kũne ciana cia famĩlĩ ĩyo famĩlĩ Joseph Mburu kaniaru meha ndĩrenda mũciari arĩa aciari mehonoke na acio angĩ nĩgetha ngĩcokie na niĩ ruo rũrĩa mũgereire tu ndĩmwĩre Ngai nowe ũngĩhota kũmenya na mũtirĩ mbarĩ ya gũkuĩrwo na mũtigathikĩrĩrie irĩra ciĩtagwo cia iheti cia atĩ mũrakuĩrĩirwo tondũ mũrĩ ũna mũrakuĩrĩirwo tondũ andũ aya nĩguo mathĩirwo magakua hĩndĩ ĩyo mbaca ĩno ĩna ciringi 30,000
ituike uteithio wa family yanyu kumari guthie na mbere na Ngai ndakanareke mukaga Ngai ndakanareke mukerira mwana uyu mukauga ati ni tondu akuire nike mutonete wega Ngai amukinyerie wega wake na murathire ciana iria ingĩ mwĩ nacio thengio imuno ona nĩ mũtirĩ mbarĩ ya gũkua na mũtirĩ mbarĩ ya gũkuĩrwo mũrĩ family ya Kenya njui Ngai amũrathime haha hena bahasha na ina ciringi 30,000 kuma kũrĩ Mama County ndamũthaitha Ngai wa mũtigathikĩrĩrie no mwĩrwo inyuĩ na kwanyu anga nĩ kwarĩ kĩũndũ anga nĩ kwarĩ ing'ũki icio citagũirĩra cia iheti mwana nĩ gũthiĩ arathire Ngai ndakanareke mũkamwĩrira mũkagĩa na ihinda rĩega na Ngai wa mũrathime ta family na mwĩke wega asanteni sana and finally ĩno nĩ family ya Mwaura nĩ ũrĩkũ watuĩka ndarĩ aciari matirĩ aciari nĩ inyuĩ mũtarĩ aciari ni brother yanyu asante sana Mungu awabariki 30,000 shillings na nindakĩigua governor nĩ aheo commitment na tondũ na mbeca nyingĩ rĩrĩa agoka kwanyu kũmũteithia na mbeca nyingĩ mũkamwĩra anjĩte na niĩ njũke ndehe twakwa tũnini nĩgetha tũrĩkie wĩra ũcio hamwe nake Ngai wa mũrathime. And now without much ado I want to welcome the governor of Kiambu County. Ngai mũtirũgama mwena ũyũ arĩa nĩ mahurũkire kũrĩa manarũgamai nĩgetha tũtakwa Kiambu County. Bwana Kimani wa Matangi, asante sana. Asante mheshimiwa. Thank you muno. No tuikare thĩ. Thank you muno tukae chini. Thank you muno familia ya Kenyanjui, familia ya Mburu, familia ya Mwaura. Atongoria aitũ a kanitha, bishop witũ ũrĩa watũhunjĩria na mabishopu marĩa mangĩ mũrĩ hau, atungatĩri othe, atongoria aitũ a matũũra, thank you muno mheshimiwa Mũratha, mheshimiwa witũ wa gũkũ itũra rĩrĩ Mũthure MCA, thank you muno wana Nyũtũ na MCA arĩa angĩ tũrĩ nao gũkũ mũgũcerete na atongoria arĩa angĩ kũringana na itĩ cianyu ciothe. Tushukuru sana rafiki wetu bwana DCC na kiongozi wetu upande wa administration na watu wako wote ma chiefs, bwana OCS na watu wote ambao wamekuja hapa ndio tushirikiane siku ya leo na inyuĩ ikari ya gũkũ gwitũ rari harĩa yarũma harĩa tumĩte ithuothe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgeithanie itambũrũkie guoko gwaku ũguo tũgeithanie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family ciothe ithatũ. Nĩ njũĩ nĩ twahunjĩrio na nĩ thengio mũno bishop witũ nĩ ũndũ wa kĩhunjio kĩu kĩega, no tũhunjĩria na njĩra njega na njĩra ũtekũhithĩrĩra ũndũ oro na ũmwe na mũndũ wĩ matũ nĩ aiguĩra. Rĩu nĩ inyuĩ family itũ mwamũkĩre ndũmĩrĩri yakwa binafsi na family yakwa ya macakaya. Nĩ njũĩ rũkoretwo rwĩ rũgendo rũraihu o ũrĩa kwagwetwo haha kuma hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ wonekanire. Nĩ tuokire twĩ hamwe na tũkĩgeria ũrĩa wothe tũngĩhota gwĩka, na aingĩ anyu nĩ twacemanirie nao hau tũgĩcaria mĩĩrĩ rũcinĩ, na angĩ anyu nĩ tũkoretwo twĩ nao na makarĩra twĩ hamwe, na ũrĩa twĩrwo na twahunjĩrio haha Ngai nĩ kũmũhura na amũhurũkie ngoro cianyu na amũcokerie thayũ. Koguo mwamũkĩre ndũmĩrĩri yakwa na ya thirikari ya county na arĩa othe tũrutaga wĩra nao andũ a county assembly. Na nĩ tondũ wa mahinda andũ aitũ arari mwĩtĩkĩre ngũhie mĩario tondũ mahinda nĩ mathiu, na nĩ wega tũcoke tũhe makanitha mweke mathiĩ mahurũkie mĩĩrĩ ĩno o njĩra ĩrĩa oro kanitha gũthiĩ kũhurũkia. Koguo ngũgweta maũndũ manini. Atongoria arĩa mauma hau kabere nĩ maheana ũhoro na nĩ ũhoro mwega tondũ ithuothe tũthurĩtwo nĩgetha tũgakĩaria. Marĩa ingĩgweta manini ngĩheanaga ndũmĩrĩri ĩyo ndega yakwa ya macakaya nĩ marĩa magwetwo megiĩ wa mbere ciana ici cihurũkĩte haha. Nĩ ciana nini, ndarorwo na ũrĩa ũrerwo nĩ mũkũrũ, hatirĩ mũndũ mũkũrũ haha, othe nĩ anake anini, na anake ayo othe ona gũtuĩka nĩ twerwo ũrĩa kũhiana mũciĩ ũmwe, na nĩ thengio mũno Nũngari nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo waria kũringana na family ĩyo watwĩra ũrĩa huana.
andu ayo othe uria twiriru ndigwiciria he mwanake uraimira haha agathie Kimende agatinda kuu agicugurika atari na muoroto ati kiria aritigia muhuko arithie guteithia undu muci na koguo hari hoya riu twahoyo uria tungiteithania na family ici nitukunyitanira na inyu family nigetha haria tukinyitie tugucokeria Ngai ngatho na tutingiuga he undu twikite munene tondu uria tungirendire munene gukira uguo ni anake aya makoro me muoyo kana ti gwandu itu tondu hatire mbeca tungiruta ona icio ndutite cia guteithia family ici cigana mioyo ya anake aya na kiha kiria family yao mathiete maiguite ihinda riri koguo murata wako wa muratha mbeca ici uraigwo na ciikuo andu aitu mbeca ici ni muwi hatire handu gavana athiete akagira mbeca akaheo mbeca ici ni iria ituraga cia muingi wa Kiambu ni kugeria ngeretie gucicokaniriria na muigo wa muratha akiuga ati ndina mbeca nyingi no ina ikuingiha tondu mundu ndaregaga kirathimo kana ti gwandu itu thiete ngicicokanagiriria maundu maria mothe maraturaga guku kaunti ino ni mothiite maria makwananga na guitanga na kuiya mbeca cia muingi ni mothiite ngireganaga namo na ngahinga mianya na mahoro maingi maria maratumite kaunti ino iture maundu mategwikika mabarabara maya maigwo turaria uhoro wa mo turahe uhoro ni mwecimu wa Nyutu ti mabarabara ma gavana wa Matangi athurwo kana Nyutu athurwo mau mabarabara matuire guku mangiathondekirwo miaka ya tene ona Njuguna wa Kivuria ngirugama kwaria uyu thikagiriria kiaria nari MP wa Rari hindi ya Moi uyu na arugama matuire mathondekaga barabara kana ti gwandu itu gavana uria wokire wa mbere okire o barabara wa keri na wa gatatu nie gavana wa kana utiganu hihi uria ingiuga wiho na nikio ndirahoya Ngai nake atunyitirire nigetha wiro witu wagirire na urike na njira ire yagirire na andu aitu mone uria mangienda kuona ni ciugo icio wa muratha araiga ati riu ni kuri mundu ungirugama oige gavana na county ina mbeca tutiaragia kwaga na tutinaga kwaga na tutigocaga kwaga riu kana ti gwandu aitu na ucio niguo wira ndiraruta koguo maundu maria matuigie ni tuguthondeka nyambe riu ndikirikie kaundu kau ka family turikane na nyu family mutikamake haria twagirirwo ni kunyitanira na inyue ni tukunyitanira na inyue oroguo turambiriirie tureka ni ndaheirwo horo ngirwo no kuhiana ngiuga ni tukurugamirira maundu mothe ma family na ma mathiko na turarugamirira mwanake ucio uraguraga ibati rimwe nigetha kire nyina na ndikuheana rugano ruraihu no ni ndirutite kuringana na muturire o ndurite ni ndimuhete rugano rwakwa ingiaria munjui ndi mwana wa single mother wiyoneire maundu maingi na ndi mwana wa irigithathi wa family ya ciana ithathatu family tari mbia kundu gutari gwathurwo mundu ungi koguo nginyitio haha ni wendo wanyu na tha cia Mwathani riu ni ngitwo wa Matangi ndetirwo wa Matangi ni andu aria nduire ndeithagia ndambirie guteithia guku nigetha magie na matangi micii iria itagwo ya thini rito ria wa Matangi riokire ngiambiriria wira ucio thiete mathiko ma mutumia umwe waria meharirie kwambiriria mutaratara wa kugia matangi matura-ini na muthenya wake wa mathiko hindi ndathire kuo tondu mari atumia agitati mahothaga mundu ciringi 5 kana wa 10 o ire ciigana nigetha gwaku gugakwo itangi mutumia ucio tukimuthika athikirwo haria mbirira yake yenjetwo hari hwirubaro 3 cia muthanga na mahiga ta 20 na kagoto kanini gatangikira hwirubaro 2 akirwo uyu twahurukia muthanga uyu na tumahiga tu na kagoto ni mucango wake uria ararutite nigetha gwake gukagia itangi muthenya umwe
aretereire ikaigana nigetha twambie kumwakira itangi. Hau niho ndambiriirie wira ngiuga gutire mundu ungi family mutumia kana muthuri gugatuika ati no akue ena wendi tucio na kwage itangi ria theru ria kuiga mai. Njambiriria wira ucio ngiuruta ukigacira ngitwo wa matangi. Mwanake ucio urendaga gwaka nyumba urari na wendo munene na uraguraga ibati nigetha muthenya umwe aciari ake magaikara makimenya ni maciarire mwana mwega wa kahi ta wa matangi. Nyumba arendaga gwaka ni ngumiaka. Na family ici ciothe cieri tugucoka tuke mucii nigetha turore o mabataro maria tukuhota guteithia family icio nigetha anake aya marehangagio ro muthenya nigetha kwagirire tumenye ora tukumunyitirira. Koguo tutikumurekereria murata wa muratha nae wibange tondu noiga tugwite no twage gugwita hindi iyo tondu uhoro uyu ni uronekana ni wa maitho. Koguo hindi iria tugatua guthie we ona tutanathio no wambe ukinye mbere itu na gutirendekana mbeca nyingi kurendekana wendo muingi. Woka na ciaku 200 ni igakorwo cikinyitirira handu na citu iria tukahota kurehe ni na ni ngutwara ciakwa nigetha tumunyitirire. Njoke njuge andu aitu he maundu tutangiaga kuga ni tondu ndi haha tuoka haha twari na DCC twari na county commissioner na borithi othe twari na haha nginya OCS witu na atongoria aria angi na anake aguku ona tukiaragia maundu ma mwakire miakio ya barabara no nginyagia tulikanire na contractor kinyoyo raka barabara no ndiroigirerwo na tukimaliza hii bwana DCC lazima tutaenda mpaka hapo na tuseme kwa vile mwakire ule maraka barabara hiyo sio jinsi ya kujenga barabara jameni. Todo tutigieterera rege hii mvua haijasimama, sio kusema imesimama, inaweza kuwa inaendelea hata kesho na kesho kutwa hata saa hizi inaendelea. Na barabara ile iraregwo ikalegwo barabara igatigwe rugamite oguo ta muti koira iyo mchanga lazima iteremuke. Na koguo turenda kuuga mwakire wa barabara hata hii vile tumekutana nao hapo, mimi nimepita hapo saa hizi na ndio makora magiaka makihururukia tiri. Mwakire wa barabara no ginyagia macenjie magiaka kundu ta guku. Huyu jamaa amekuwa hapa, huyu geologist ameongea hapa akasema jinsi ya mchanga yetu vile ilivyo. Ohorosio wena geologist wagirire gukorwo wena mwaki wa barabara mbere ya geologist nigetha matu akorenga barabara ikaregwo na njira iria ati turamenya koira ndigucoka ituike ati ni kwagea na matuika nitwanyite na andu itu gukurari. Ya pili wa keri na ithui mwitikire gwathika. Najua OCS alisema hayo, bwana DCC najua angesema kama angepata nafasi ya kuongea. Twitikire gwathika. Muthenya ucio twari haha twathiururuka riu twambiriria gucaria nake twaheana matinga twacokire tugithiururuka tukigera njira no yothe tugithie tukiroraga uria kuhiana. Twathie twakora kundu kuru muno ni twakire haha handu hetagwo Gitemburi. Twe hau urakora mwatuka ungitonya mundu na ndungiona nginya kuria akinyite, ndungiona kuria athii angigwo hau thiini uthiururukite kuguo othe. Na twera atumia mari hau na ni arata akwa ngikome guku eherai itura riri haha mutingikorwo muri haha to tutiramenya he kuhiana makigate twike barua ni kurima turarima nigetha turiho hwaini. Twathie tugicoka tukirikanira na sijui kama bwana DCC imefanyika. Tugicoka tugithiururuka matura mau mothe na tugioka nginya Gitandu na tukirehe irio, tukiheana irio, tukiheana mattress na tukira andu mahame, watu wahame.
kuria koru kuronekana kungigea na matuika atumia na were ndakorire hau muciini ngimera ni mukuhama wakiuga ati ithuĩ tweterire Jesu. Bishop wetu hiyo lazima nyinyi, mimi sio mhubiri no inyuĩ ucio ni wĩra wanyu nĩ mũkũhunjia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondu nigetha rĩu mwĩre andũ aya aitũ kana tũrĩetagĩrĩra Jesu nginya tukionaga gĩkĩ nĩ gĩkuũ kĩngĩũka kana nĩ wagĩrĩire nĩ kwĩgitĩra na ũthiĩ harĩa hagĩrĩire. Ukikuja kufunga kwa maombi Bishop, ambia watu wetu ati ona Jesu ona kendaga gwetererwo handu hega kana tigwa andũ aitũ ndũngĩgĩthia gweterera Jesu rami gatagati ati uge no Jesu wetereire na ngari nĩ iroka kana tigwa andũ aitũ. Kwa hivyo nataka tutii sheria. Ndikwenda kwaria maundu maingi, kwenda kuhuthia miario. Thank muno Mheshimiwa Wanali Kirenga alisema hii mambo yetu ya barabara mpaka pande hiyo Larry Kirenga. Na ndimwire horo hapa. Na by the way Mheshimiwa wapi Kinyanjui, asante. Ni afundithirie kaundu ungenda kuruma mundu. Ungenda kuruma mundu wambe umwire tu maundu twega no ndegũkĩnumaga. Na coke wongere kiugo kĩngĩ hau gatagati ndĩkiuge igire ati no tigwĩta ndĩreta kaba na ng'ombe. Ati no ona niĩ ndathiĩ handũ nĩguo nĩ ndĩrĩraga mũndũ kau nĩ njiguire nĩ kega ngaiga koiga nĩ tũrĩ gũkamaga ta ng'ombe no ndũrĩ ng'ombe. Lakini ngwendaga kũmwĩra ndũitwa rari uhoro wa barabara nĩ njũĩ kwĩna thĩna wa barabara rari na nĩ tũthiũrũrũkĩte rari. Na sasa ndĩmwĩre na ũma mwaka ũyũ tũkĩnina mwaka ũyũ na ũyũ ũngĩ nĩ mũkuona ũtiganu. Na ithuĩ tũtiraria mĩario ya maheni. Aheshimiwa aya othe nĩ mekũmwĩra ndathondekire mũtaratara mwega mwerũ ũtarathondekagwo nĩ thirikari iria ingĩ tondũ ithuĩ ndĩraigire gũtirĩ tũtikwenda ndikwenda mũndũ eyende na arĩa maracarigia tũkandarathi twa kwĩguna na barabara ici itũraga ithĩnagia andũ ambai mũtige. Ngĩgũra macini cia kũigana na ngĩgũra marori ma kũigana ngĩcaria kũrĩa rami ĩkuma ngĩcaria kũrĩa maramu ĩkuma na mahiga mekuma. Tiga nĩ mbura ĩno ĩratũkorereire gatagati hi na hi nĩ tũngĩraiga kaũndũ kangĩ. Rĩrĩa mũrona matinga mothe maihũrĩte gũkũ na andũ a Kiambu nĩ mwaiguire hĩndĩ ĩrĩa Deputy President arokĩte gũkũ Kiambu ũmwe akiuga atĩ twĩna bahati Kiambu tondũ mbura ĩno ndĩnatwara andũ aingĩ ũrĩa ĩrecirĩtio gũtwara andũ Kiambu. Ngĩmwĩra ti bahati twĩnayo nĩ tondũ ndabangire mũbango immediately gwatuĩka mbura ĩno nĩ ĩgũka na ĩgũkorwo inene gũkĩra ũrĩa yũkaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Tũgĩthiĩ macini iria ciothe twĩnacio tũgĩikia kĩharo ngĩnyita andũ aya tũkĩanjia kũhingũra kũndũ guothe. Mũtaratara witũ wa barabara wona tondũ nĩ ũkũrũma gũkũ ĩno rari gũtirĩ mũndũ gũcambio rĩngĩ kwĩrwo atĩ rari atĩ nĩ kũndũ gwa kũreganwo nakuo nĩ kũndũ andũ marekereirio gũtirĩ barabara. Nyũtũ nĩ twarĩkanĩra nake twarĩkia mathiko tuona mbura ũrĩa ĩrathiĩ kuma kiumia gĩkĩ tũrorete egũkũ na already nĩ ndĩmũrĩhĩire material cia kwanjia gũthondeka barabara ici nĩgetha rari ona tũkiugaga rari na nĩ wega kwaria ũhoro wa ma mũndũ ũgwĩtwo aheshimiwa othe arĩa me haha rari tondũ mũkĩrĩ haha andũ aingĩ. Na nĩ njũĩ ndĩiga ũguo hihi Mheshimiwa Bethi wa Nyandomo nake ahota gwĩcokia no na rari ĩthũku ũrĩa ĩrĩ thũku na gũtarĩ barabara hena gotiganu kanuni tondu nĩ mwena ndĩ mũrari. Barabara mwena ũyũ wa Kĩanda nĩ mũhinyĩrĩrie mũno kana tigwa ndũi no ngamba kwaria ũhoro wa ma. Ona tũrĩ ũrari ithuothe no mwena ũyũ wa Kĩanda ti mwega tondu rĩu ũnatiganika barabara karĩa karahingũrirwo harĩa nĩ president rĩu tũrona atĩ macini icio cia hau irahutahutia hau gũkũ gũtirĩ kaũndũ. Kĩanda gĩkĩ nĩ kĩrĩ kilomita na mĩtigano ya kĩnjabi thibitarĩ gũtakĩrĩ. Rĩu kwoguo ona tũgĩkaga mathabu wenyu Kĩanda gĩkĩ ũregere gũkũ mwena Kinyanjui tondu gũkũ mũgayanĩte inyuĩ escarpment na mwena ũyũ nĩgetha twambe tũhakikicie ona tũkĩreragĩra kũrĩa kũngĩ gũkũ kwanza tũbarabara kũira haha andũ matangĩkĩinũka kana tigwa andũ aitũ kũira ngari ici no ciumĩre gũkũ
leo kuogo tulikanire kutoka Mandi wewe Nyutu na Kinyanjui. Hiyo magari yenye tumepeana, lori zenye tumepeana, hizo tractor zote, muanguke hapa kwanza upande hii ya chini. Mfanye kama wiki mbili hapa watu waweze kuondoka. Wale kioguo mushokeli umuhame mwena uria kwa bethi tumeongea na hao nigetha naguo mwena ucio muthi muthondeke. Nie ndirenda andu arari tukorania na inyui. Uria muraigua tukirwo atirari thina wa mbere ni barabara, thina wa keri barabara, wa gatatu na wa kana barabara. Nitukorania mwaka wa 2025 ni mukuona wira tuko turutite tondu ithuĩ ni twihariire kuruta wira. Tukirikanire tukirikia maundu maria mangi mwagweterwo haha basari ithuĩ ni tukoretwo tukiheana cia mundu gwitwo Nyutu, cia Bethi, cia Kinyanjui, cia mundu gwitwo Kiranga kuria mwena wa Kinari. Basari icio citu ciothe cia ihinda riri twina cio ready. Ni tukumwitira basari nigetha ndimumenyithie aikari a guku gwitu rari. Basari itu ya gavana Kimani Wamatangi ndirigire turiheanaga basari mwaka umwe maita matano. Koguo basari ĩrĩa mũgeterwo kiumia gĩkĩ turoka yanyu ĩrĩa tũranengeranire mũkũheo mweri wa gatandatũ tumuhe basari ĩngĩ, mweri wa kanana twĩna basari na December twĩna basari. Na basari ya Kiambu rĩu gũtirĩ basari ya mũciari oro no mwe ĩnyihĩire 5,000. Mwana wothe wa kaunti ya Kiambu arĩhagwo 5,000 gũthiĩ igũrũ. Ndirigire ciana iria cia Ngoriai, mwana wa Ndigwa arehwo tukamuhe scholarship agathoma kuma harĩa arĩ akarĩkia university. Mwana wa single mother, wa single father makarehwo tukamũrĩhĩra na tũraheana basari ya 10,000 harĩ ciana icio. Nĩ mwerwo haha nĩ Nyutu ciana nĩ irĩaga matumbĩ thikũ ici ciathiĩ natharĩ, hinyuaga ũcũrũ, nĩ irĩaga matumbĩ. Ĩno kaunti nĩ gũthondeka tũrathondeka na tutikwenda gũkorererwo nĩ mbura. Tũrĩkanĩre andũ arari fertilizer yanyu na mbembe ndĩnacio ndehe. Ndĩrerire Kinyanjui gwambe ũrehe ũbange wega gũkũ mwena wa gwaku harĩa escarpment tutirehete mbembe haha escarpment turehe. Na mũndũ ũgwĩtwo nawe Nyutu tũke haha mbaũ-inĩ turehe mbembe na fertilizer kana tiguo andũ aitũ. Tũcui nĩ ndamũrehire nĩ tũrarekia hihi ndehe tũngĩ. Aya tũgĩũka nĩ tũgoka na tũcui na nĩgetha tũcoke tũthiĩ mwena ũrĩa wana kũrĩa igũrũ nĩgetha tũkĩhingie maũndũ mau. Koguo Ngai witũ akĩmwĩke wega mũmenyerere twĩ hamwe. Nĩ ngwenda kwĩhoya nĩ tondũ nyuma na magongona mangĩ merĩ twarĩkie haha tũgĩthiĩ gũkĩhurũkia oharĩa tũkũhurũkia aya ithuĩ mũtuohore. Tunasema tunashukuru na tunasema hata rais wetu Ambu asante nĩ ũndũ wa barabara waratuhingũrĩire harĩa. Tunataka hao watu wafanye halahala tukue na lami ya kwanza hapa kwetu upande hii ya chini ya lari kana tigwa doito. Asante, Mungu awabariki awatende vyema. Sasa wachungaji wetu nafikiri nyinyi ndio wenye hii orodha sasa kutoka hapa. Hatutaki kuendelea kutoka hapo ndio tufungue watu wetu. Asante. Kwa hivyo